Mehumbĩte nguo ciao cia wĩra handũ ha kũroka kũhingũra ngerechi, makanika hamwe na andũ angĩ arĩa marutithanagia nao mawĩra ma gũthondeka ngari taũni-inĩ ya Nanyuki mambĩte kũgĩa na mahoya ma hamwe. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Nanyuki twĩna makanika 600, mũndũ ũhucianaga na ngaraji nĩ andũ 600. Tũrama mobilize, tũramera ũmũthĩ twagĩrĩire kũhinga nduka citũ tũke tũcokerie Ngai ngatho. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha tũhote kũ-unlock maũndũ marĩa mahingĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na kũmũcokeria ngatho ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa atuĩkĩte kuma rĩrĩa korona yokire mwaka wa 2020 mweri wa gatatũ, mweri 17 mweri wa gatatũ rĩrĩa gwandĩkĩrĩirwo nĩ kwahingwo, andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkire mũno. No kwĩtũkĩra Ngai gũtũteithia nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩte na mbere wega na andũ magakorwo makĩmenya Ngai makĩria, na ũgakora atĩ thĩinĩ witũ kana thĩinĩ wa mechanics kũrĩ na hunjia, na tukagĩa na ihinda rĩu rĩa gũcemania na tukagĩa na ũhoro wa gũbanga mahoya ta maya. Mwaka wa 2019 twarĩ na mahoya ta maya, no kuma korona yambĩrĩrie tũtirĩ twacoka gũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩngĩ, na twauga mwaka ũyũ ndũngĩthira tũterĩte Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa bũrũri wahingirwo, rũhonge rwa ũkui nĩ rũmwe rwa iria ciahutirio na njĩra nene, na noguo biacara ngerechi-inĩ ciathire thĩ na gũtiga andũ aingĩ mahinyĩrĩrĩkĩire. Gũcokeria Ngai ngatho tondũ twarĩkia kũrĩkia mwaka ũcio o wega ũcio wa korona, na tũtinakorwo na makanika ona ũmwe ũkuĩte kana panabita ona ũmwe ũkuĩte, na ikio tuona nĩ wega gũcokeria ngatho na tuoka na Thanksgiving mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha onake Ngai athiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũiga wega nĩgetha ona maũndũ mathiĩ matwagĩrĩire. Kuma bũrũri wa hingũrwo maugĩte biacara nĩ ciambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria na makĩnyitanĩra na mahoya-inĩ maya mahandĩte ihoya rĩa wĩtĩkio atĩ mwaka ũkĩte maũndũ nĩ mekwagĩrĩra ona makĩria. Tũrarĩ na ihinda iritũ mũno rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ ya korona, no kuma rĩrĩa bũrũri ũrahingũrirwo tũrone twagĩrĩire kũmũcokeria ngatho, tũnyitane tũrĩ hamwe tũhana ta mechanics a Nanyuki town nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ atũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, na harĩa tũrorete mwaka wa ithurano o ũrĩa guo ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Rĩu nĩ tũkamwĩhoya nĩgetha nginya na ihinda rĩu akorwo arĩ na ithuĩ. Ũkoretwo ũrĩ mũtugo wao kũgomanaga mahoya-inĩ ta maya rita rĩmwe mwaka, o tiga mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa matahotire gũcokanĩrĩra kũrũmĩrĩra watho wa kũgiria ciũngano nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.